Niki hana maithori igongona-ini ria mathiko ma James Kinyanjui uria wari fundi muciini kwa Njoroge wa Runge na uria woragirwo hamwe na angi ana mwena wa Karura na hata nguvu. Kinyanjui niwe wari wa mbere kuragwo kuringana na uria mwikuirwo atariirie obitha a uthuthuria, na riu family yake ni irenda kihoto githingatithio orio makihoya uteithio kuona Kinyanjui niwe urethagira andu ake a nyumba. Kinyanjui ni aragenagia ringi ni arokaga uguo no riria nderirwo uguo nderire Ngai anjiguire tha ahe hinya uguo ni worari uteithio wakwa. Nie ni nyumba ngomboraga ndimarereire nyumba cia kombora migunda ya ukombora to ni kuingatwo twaingatirwo na aroko no ino tubukia. Ona gukiri uguo family yao yugite ndiri na uhoti wa kwandika kana gucaria wakiri wa kumatetera riri cira wa ngero ino wirigirirwo gucokereria mweri uyu ugithira. Ithuĩ ikari a Mukonge mwena wa Kinago tungĩũria tu kĩhoto gĩkĩke tondu wa mbere nyina wa Kinyanjui ndai na hinya wa gũthi gwetha wakiri wa gũthi gwetha kũrĩa ihoto cia andũ ciethagwo o tiga tu atĩ macio ya thirikari. Ni wakiri wakwa ni Ngai na ndekeire mwanake ũcio rekire mwana wakwa ũguo no wakiri wakwa ni Ngai. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni iranĩire kunyitanĩra nao kwa ihinda rĩrĩ gũkũ rĩu mutumia wa mutigaire na ciana magitigwo makĩhiũria ciũria cia ũrĩa mũtũrĩre wao ũgũikara. No na ithuĩ he kaũndũ tũrabanga after mathiko maya tuikare thĩ arata akwa na family tumenye kanyamũ karĩa kangĩ tũngĩongerera nigetha mutumia wa Kinyanjui na ciana ciake matigacabe. Ndirandikiire gavana witu marwa no muthi ni ahota kundeithia na 100,000 iria tukuhota guteithia mutumia uyu ambia rugame nacio akimenya kana ni biacara kana ni uria angika no tutikumutiganire turikara tukionaga uria ikara to ni ndiramenya ni ndimwe kuma ihinda inene na riu ni atigwo na twana twiri na hau twambie ta county na tungiona mweke ungi no tugerie kumuteithiriria. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.